Riera itheru na cieni cirĩ nyeki nduru nĩ ciratunyita ũgeni itura-ini ria Gatuanyaga Narumoru. Riera rĩa wĩyathi rĩrĩa muthee James Weru ũrĩa woĩkaine ta muthee Kibaki atũrĩte erirĩirie kũhuhia kwa ihinda rĩa miaka 42 ĩrĩa ohetwo njera-ini ya arume ya kamiti. Hamjambo ageni, mũrĩega? Rĩa mũico tuonanĩte na muthee Kibaki nĩ mĩaka 2 mĩthiru mũthenya ũrĩa arekereirio njera na akĩrehwo gũkũ Gatuanyaga gĩcunjĩ-inĩ kĩa mũgũnda kĩrĩa mwanake ũmwĩtaga mama ehothire kũruta nĩguo Kibaki one wũikaro. Tutanambia ndereti itũ, Kibaki agatũtongoria na mahoya, ũndũ ũrĩa atwĩrĩte nĩ mũtugo wake wa o mũthenya kũrĩa ahingũraga mũthenya na kĩhunjio kĩa rũcinĩ haha nja wa nyũmba yake. Toni mutwekara kule Nairobi na gĩthomo nĩ gwĩtongoria na gĩthomo nĩ gũceria wega wa maũndũ mothe. Ndũngĩremwo nĩ kwaria na ndũngĩremwo nĩ kwaũci na Ngai akũhinya ona akorwo mũthuri mũkũrũ tani ũkoneka nĩ ũreragia na techniques cia mundu wa kisasa. Maandĩko marĩa marĩ thingo-inĩ cia nyũmba yake maronania mĩhari ya Bible, marĩtwa ma andĩki a mabuku o ũndũ ũmwe na mũtaratara ũrĩa arũmagĩrĩra wa gũthoma o mũthenya, ũira mũiganu wa kuonania ndũgũ yake na kũmatha ũũgĩ wa Ngai, andũ na indo. One year Bible reading plan is there. 1 John 3:14, John 13:34. Mpanzi amepanda mbegu, utafuna ulichopanda mwenzangu. Makinya manini kuma nyũmba-inĩ yake nĩ mũciĩ kwa Wachira, mwana wa mwarĩ wa nyina na Kibaki ũrĩa wamũheire wũikaro. Mũtumia wa Wachira nĩwe ũkoretwo anyitĩte Kibaki guoko rũgendo-inĩ rũrũ rwa kũmũcokia kũrĩ mũingĩ na kũmũtua wa gwĩtĩkĩrĩka. Ndamũ-introduce kanitha-inĩ wa PCEA wĩ haha hakuhĩ, na Kibaki nĩ akoretwo mũcirika kuo na akanyitanĩra na athuri. So far Kibaki nĩ mũmemba wa PCA na nĩ mũmemba wa njama ya athuri na nĩ anyitanagĩra nao. Tũiru na tweru no tatũma kwa Jesu, Yesu nĩenda twana tuothe tũrĩci. Muthee Kibaki nĩ gĩkeno kĩnene kũrĩ ciana cia Wachira iria aikaragia thĩ na gũcihe motaro itikanae gwĩkora hatĩka-inĩ ya kwagarara watho. He's a blessing tondũ nyoka nginya hoguo ta Sunday hivi before tuthi kanitha agatuhoera kana uguo agĩthiĩ uguo kuna tuku agoka hatukahoya uguo. For sure tariu tuikaraga gũkũ na ciana ciakwa na Kibaki nĩ akoretwo ahana security itũ tondũ rĩmwe Wachira nĩ egũkorwo atarĩ kuo for 1 week 2 weeks, na in fact rĩrĩa Kibaki aiguĩka nekuo ithuĩ tũkoragwo tũkĩmenya atĩ kwĩna security gũkũ. Kĩbarũa kĩnene kĩa muthee Kibaki ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ kũgucĩrĩria mũingĩ nyũmba-inĩ ya Ngai. O mũthenya wa Jumatatũ, Jumaine na Aramithi, muthee Kibaki athiaga kũhunjia tauni-inĩ ya Narumoru na makĩria thoko-inĩ ya Narumoru. Nĩ mũhoya Ngai na akamũigua na Ngai tũkĩmũhoya tũigue. Ũhoro itũge ndiko ta andũ a Israel ũrĩa ũhoro wa wandĩkirwo atĩ kuuma tene na tene Ngai nĩ atũreheire manabii. Kĩheo gĩkĩ gĩa kũhunjia akĩiyũkirie arĩ njera thutha wa kwamũkĩra gĩthomo gĩa ũtungatĩri. Na no atinde o mũthenya akinyĩre nĩoka gũkũ. Noka gũkũ no nginya atigĩre harĩa wamũhe kĩndũ no nginya arĩtiga kũhoera. Gwĩthĩ twakĩigua nĩ akĩohetwo no arĩkia kũhingũrĩrwo nĩokire na kĩambĩrĩria na kĩribomu na tũtiona arĩ na mĩtugo mĩũru na nĩ athiaga wega na nĩaikaranagia na andũ koguo ndako ena thĩna. Nĩ ahunjagia ona twĩciragia rĩngĩ akĩrĩ mũhunjia. Acoka mũciĩ, haha nĩho anyihagĩria hwaĩ-inĩ wake, akĩrĩithia mbũri na ng'ombe ciake na cia Wachira. O ta mũndũ o wothe, Kibaki ndagaga kũrikĩra meciria-inĩ ma mĩaka ĩrĩa yorĩire kĩoho-inĩ na marĩa angĩhingĩtio ũkũrũ-inĩ wa mĩaka 74. Hihi muthee Kibaki nĩ eriragĩria kũng'etia arĩa atigire njera? Eni mũno eni na ngoro na kaci njega. Ingoro na kaci njega kuma 5,000 3,000 nyone fea gũthiĩ na gũcoka na kũrĩa ndathitwo nĩ ngora andũ a ngiri
na Fredis yakwa kule thĩinĩ wa Kapaso, Diana na Anna na Alush unaona aya sasa tungana wa kanitha-inĩ ya kesere gakimena tipe tumekutana tondu muthee andungana imana icira kuri muthee tupekitwe mana ni bamba sirio. Meririria make manene nĩ kũgĩa na wĩra ũrĩa ũngĩmũhe umithio wa o mũthenya. Gũkũ nĩ bũrũri mwega mũno tondu kũrĩ magũrũ mboga na marori na minji iria ngĩndũ thĩinĩ wa city ya Nairobi. Ũguo mũndũ ena mbeca ũguo no hota kũrĩma iri kutaira mwega. Mwathie mufangire horo wa gas ya cooking gas tondu bũrũri ndũrĩ ngũ na mjoka mufangire ora mukundehe kindu nako negative no mufangira mungedeithia tondu ni thirikari. Wagi wa mbeca Kibaki etĩkĩtie nĩguo ũmũimĩte mweke wa kwambĩrĩria family. Mundu kona mundu kona makoro na cash njega nakigwa na wana mundu nigetha umwire pole mama basi moja basi mbili tatu utatoka hapo nje itaudikire munguda guku yakere ya kachi na wakiona onandika go ta mundu empty ndina nyambura yako no guku igukwerie no na wakigwa ohetwo Shabani mambana tukayafune mafuno ni mengi shambani mwake mkombozi Yesu twendeni pasipo kuchoka. Kibaki nĩ kĩonereria gĩa atĩ gũteretha ti kũgwa na atĩ kĩoneki no gĩteithie mũndũ gwĩtiria huhũkanio na atwarithie mũtũrĩre wake na mbere. Twendeni pasipo kuchoka. Nyũmba ĩrĩa ĩrĩ harĩa thutha wakwa nĩyo Kibaki akĩirwo nĩ rũhonge rwa njera na nĩkuo akoretwo agĩta mũciĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 2 ĩrĩa akoretwo nja thutha wa kũrekererio kĩoho-inĩ kĩrĩa akoretwo njera-inĩ ya kamiti kwa ihinda rĩa mĩaka 42. Ngĩribotera Inooro TV kuma itura rĩa Gatuanyaga Kieni, kaunti-inĩ ya Nyeri, ngetwo Karo Kenyugo Mwaura.